Kirathimo kia mbura riu kiagagitie nginya aria mabataraga mai maingi urimi-ini. Arimi a mucere. Thikimu ya urimi wa mucere ya Mwea eheagwo mai ni rũĩ rwa Thiba na Nyamindi, njũĩ iria rĩu ihingĩtwo nĩguo mai ma mwaraho mambe mathire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte barabara ithũke makĩria. Nĩ rũĩ rwĩtagwo Gakungu rũrokire rũrĩiyũra ndemu-inĩ, ndemu ĩyo rĩu na ĩroka ĩrathũkia main canal. Rĩu main canal nayo ĩragĩa na flooding, ona kũndũ kũmwe kũhandĩtwo mucere gũtingĩketheka no tingĩkethwo tondũ nĩ ũmwe nĩ ũratwarirwo. Mitaro iria iheaga arimi a mucere mai ni thũkĩte, na kũringana na chairman wa Irrigation Water Association Morris Mutugi, kimera kia mahanda kĩagĩrĩire kwambĩrĩria mweri wa 6, no rĩu arimi ni megũcererwo magĩtigĩra mucere ndũgathũkio ni mai. Skimu yothe thũkĩte kwambĩrĩria section ya Tembere, Mwea, Wamumu, Karaba, na rĩu gũkũ tũrĩ nĩ part ya Wamumu, gatagatĩ ka Wamumu na Karaba. Na rĩu koguo mathĩna maya meku nĩ manene mũno makĩria na thĩinĩ wa history ya skimu ya Mwea. Gũtirĩ gwakorwo kwĩna thĩna ta ũyũ. Mbura nĩ thũkĩtie biũ, kana ciothe nĩ ikoraptĩte, ona kũrĩa kwĩna double crop kuna gũtingĩona mũcere ũtingĩoneka nĩ ũndũ wa maĩ. Barabara nĩ thũku biũ, na ona tũtiramenya andũ mekuumĩria magetha mao. Oho, chairman augĩte gũthondeka werũ kwa mitaro ya mai gũkũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 200 kũrĩa arahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari, kuona Akenya aingĩ mategemeagĩra mucere wa Mwea. Nĩ twĩna guoya tondũ nĩ tũrona skimu ĩno ĩgĩcoka harĩa ĩkoragwo ĩrĩ nĩ kwenda kĩruta ciringi mirioni 200. Arimi riu mena guoya mitaro ya mai yaga gũthondekwo maya gwĩkora makĩhoya ũteithio wa irio kuona mucere nĩguo mwĩhoko wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.